Ya muno makiria aikari a Laikipia West kuni ko ndogama gite kia bunge ndaroire gite kia bunge githurano kiu gia 2022 no ndaroira gite kia bunge 2027 na ngeithi arutwo othe agicigo kia Mount Kenya region na ninde matongoragia na kiama gitagwo MKUSA na arumereri akothe ya kiama gitagwo Kenya Hadi Party ni deputy party leader. Okay. Yes. Thegi muno makiria Eston ni gukorwo hamwe na ithui. Reke tukorwo tukiingira thiini wa ngatheti citu tukiambiriria na People Daily. Na People Daily headline irauga Ruto's check up abroad, Kenyans reality check at home. Na ni uhoro ukonainie na uria maundu matarie guoka ni ugima wa mwiri guku bururi-ini na ni uhoro taburukitio muno makiria thiini wa karatathi ga kana thiini wa ngatheti no ya PD. Eston riboti ino iria yandikitwo ni Ruben Mwambingu irauga uhoro wigie angikorwo no uririkane thutha wa uria wari Prime Minister Raila Odinga gukorwo agitutiga angikorwo no uririkane ndumiriri ya President William Ruto kiharo-ini kia Jaramogi Oginga Odinga ni akorirwo agitariria itemi riria we akorirwo akinyita uria makorirwo na merio na mundu gwitwo Raila Odinga agicuranagia kana ni abatie gukorwo agithi Dubai kana China nona kigweta merio-ini yake onake akigerera kuona Raila kuria arigitagwo onake ni agereire guthie gwikwo check up ni undu wageragia hihi kuonania uria ari sympathetic uria akorirwo agitangikira mundu gwitwo Raila Odinga no hena ciuria nyingi ikoretwo ikiyumiria muno makiria ucio ni Raila Odinga uria wakorirwo agitangikirwo bururi wa India na no atangikirwo nginya kuria mucii wa Dubai mundu gwitwo president onake agitariria uria onake akoretwo akigata motungata ma urigitani mabururi-ini ma nanja agikorwo ni mucii wa Dubai riu ri ciuria ni nyingi muno makiria tondu andu aria me ituro-ini cia utongoria omagithie kumatha motungata ma urigitani mabururi-ini ma nanja tondu no ma afford mu Kenya ni aratangika muno makiria Eston no itaririe uhoro wigie SHA thirikari ni ikoretwo ikigeria gutetera mutaratara wa SHA ikauga ni iraruta wira kana ni uraruta wira no Akenya ingi mathie kwamukira motungata maya maratindikiririo gukorwo makiriha Eston ni uhoro ura rurumura marakara maingi muno makiria uhoro wigie thirikari gukorwo igitetera mubango wa SHA kwagirithia maundu maya mothe no Mukenya no aratangika wa mbere uhoro wa ihoru muno na ti ati they don't even go there because they can afford it although they can mathiaga hau na magoti maitu because if it was purely that they can afford it ona digweciria Mukenya no akorwo na thina muno tondu ni kuria Kenya bado they opt to go out to other countries no ri ukoraga atongoria aitu aria twethureire ri mathiaga kurigitwo mabururi ma nanja na magoti maitu na nonire riendekithia rirarehetwo ni mubunge wa guthukio Sabina Chege kuga ati atongoria othe a thirikari marigitagwo thibitari-ini ici citu cia muingi makirega kuhetũkia riandikithia riu tondu ni mamenyaga uria thibitari citu ihana uria kwina unyihu wa ndawa and I think the solution haha yagirirwo gukorwo riri ti uru abunge kana atongoria tu kuheo insurance no ni maheo insurance tu iria cingi marigita thibitari-ini citu cia muingi menda guthie gwetha kurigitwo private hospitals kana mabururi ma nanja reke mahuthire mbia ciao otoria Mukenya ekaga na ni oro wake gwicirio na president datanyite kugo gwo ni kumonyoka ciugo cia monyokire no ni wega tondu Mukenya ni onire uma wa horo ati ona president athiaga gwiko check up ciake Dubai tondu ndetikitie urigitani wa bururi witu wa Kenya ati agikorwo mutongoria wa bururi uria wagerirwo gukorwo niwe ambassador wa kwendia okone ugima witu wa mwiri tukuonania bururi witu wi sawa he's the symbol na niwe ambassador witu na kuja na agikorwo we arathi gwetha urigitani arathi kurigitirwo Dubai ri what does that say for the ordinary Kenyan uria utangihota guthie Dubai so ni twagerirwo kumenya priorities citu ta bururi ni iriku na ni njugaga kaingi muno tondu Kenya we have no shortage of resources what we have is a shortage of management
nĩyo njũru na rĩrĩa tũngĩtĩkĩra na ungumania rĩrĩa tũngĩtĩkĩra atĩ you know okorwo nĩ honge citũ okorwo nĩ ũgitĩri okorwo nĩ ũrigitani okorwo nĩ gĩthomo tũcitware gĩkĩro kĩrĩa twendaga tũtigabatara gũthiĩ cukuru icio cia nja tũtigabatara gũthiĩ nja gwetha mawĩra tũtigabatara ati ciana citũ irathiĩ gũtuĩka jeshi Russia na kwĩna honge citũ cia ũgitĩri all these things nĩ tũngĩahota gwĩka atĩa ithuothe we would be very self sufficient gũtingĩrĩ na mũkenya ũrarathirwo Tanzania agĩthiĩ gũthomithia kũu nĩ angĩrarĩ mwarimũ gũkũ Kenya no tondũ kwĩna ũnyihu wa mawĩra mau rĩ tondũ tũtiĩkĩrĩte the right resources iria twĩnacio rĩ tũracitwara entertainment State House go print maratathi ma milioni 2 o muthenya which adds no value to Kenyans tũngĩtĩkĩra to prioritize maũndũ marĩa maraguna mũkenya maramũtwara na mbere president ndangĩbatara kuoya ndege athiĩ Dubai angĩrarigitwo o haha Kenyatta hospital ĩno itũ ona kana thibitarĩ nini ĩrĩa angĩkĩona mũkuhĩrĩria ona to nginya athiĩ Kenyatta no tondũ ũgima witũ wa mwĩrĩ ũkĩhana ũrĩa ũhana bũrũri-inĩ rĩ that is why you see the president going to Dubai na nginya ĩno nĩ ndereti ikoretwo ho nginya bunge-inĩ ya Senate na umwe wa arĩa mararakaririo nĩ mĩario ĩno ya ũhoro wĩgiĩ thirikari gũkorwo ĩgĩtugeria na kũgeria gũtetera SHA nĩ mũndũ ũgĩtwo senator wa kaunti ya Nairobi mũndũ ũgĩtwo Edwin Sifuna akauga nginya arauga atĩrĩrĩ hau gabere rungu rwa NHIF rĩ we arĩhaga 1,000 kana inyihĩire 1,000 no kwa ihinda rĩrĩ rĩ ararĩha 33,000 no rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ akenya bado rĩ no marathiĩ na mbere gwĩka harambĩ angĩkorwo no rikane president nĩ akoretwo akiuga mbere ya roll out ya SHA akorirwo akiuga ũhoro wĩgiĩ harambĩ ũhoro wĩgiĩ gũcangira andũ family nĩgetha andũ ao makorwo makiamũkĩra motungata ma ũrigitani nĩ ũndũ gũkinya muthia no nginya ũmũthĩ ũyũ kũringana na Sifuna na kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũkĩona andũ no mareka harambĩ tondũ angĩkorwo ũririkane president akoretwo akiuga atĩrĩrĩ aya mehotete nio mabatie gukorwo makirengwo mbeca makiria nigetha manyitĩrĩre arĩa matehotete angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ SHA angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ affordable housing mũbango ũcio maya mothe mabatie gukorwo magiũkĩrĩria kana gũteithĩrĩria arĩa matehotete no angĩkorwo you imagine from 1,000 nginya 33,000 angĩkorwo no imagine arĩa me group-inĩ ĩyo kana arĩa mararĩhwo mbeca icio Sifuna na bunge angĩ na arĩa angĩ othe arĩa makoragwo makiamũkĩra mbeca ta icio rĩ Eston icio nĩ mbeca cigana atĩa na thaa ici kũronekana atĩ mũkenya nĩ mũhatĩrĩrie makĩria hoka nĩ motungata ma ũrigitani gũkĩra ũrĩa maũndũ marĩ NHIF andũ ta Sifuna makĩrengwo o ngiri surely na that takes us back to ciĩranĩro iria William Ruto akoretwo akĩrĩra mũkenya atanakorwo akĩiyũkia ũhotani tondũ nĩ ndirikanaga akiuga atĩ aingĩra ũguo president mwaka ũcio wa mbere the first 100 days akahakikisha gũtirĩ mũkenya ũrĩrĩhaga ona ciringi mathibitarĩ-inĩ nĩguo ugire ona tiga hau ona tiga SHA kana this argument about SHA augĩte mũkenya ndakarĩhaga ona ciringi athiĩ thibitarĩ-inĩ citũ nĩ gwathire ũrĩa gwathire makĩrehe SHA so the question is gũtirĩ mũkenya gũtirĩ ndagĩtarĩ gũtirĩ mũrwaru wathire akĩrũrũngana akiuga atĩrĩrĩ NHIF ĩno anga ndĩraruta wĩra mwega nĩ tũkwenda system ĩngĩ no mathire magĩikara thĩ andũ arĩa magĩthiaga magacirĩra mũkenya magatua nĩo moĩ kwĩ mũkenya makauga kĩrĩa mũkenya arabatara makiuga atĩrĩrĩ mũkenya rĩ nĩ arabatara system upgrade na awacio no maugĩte hau kabere atĩrĩrĩ nĩguo NHIF ĩkinyĩre gĩkĩro gĩa SHA ĩrabatara milioni 700 no makiuga aca tũtikwenda kũhũthĩra milioni 700 kwambatĩria NHIF ĩkinye gĩkĩro kĩrĩa tũrenda we want a whole new system itũ ĩrĩa ĩkũrĩa mũkenya bilioni 100 so a system upgrade ĩngĩarĩire milioni 700 rĩ yekĩrwo na bilioni 100 bilioni ici 100 na korwo nĩ ciekĩrirwo handũ thibitarĩ-inĩ rĩ cingĩthondekete thibitarĩ njega kũrĩ William Ruto arathiĩ check up ndangĩrabatara gũthiĩ mabũrũri ma nanja nĩcio cingĩamwakĩire thibitarĩ ya gĩkĩro kĩu arakĩenda ĩyo thibitarĩ citũ cia Kenya itagĩkinyĩtie na hau nĩho ũrona atĩ Kenya tũtirĩ na thĩna wa resources nĩ ũrĩa cirahũthĩrwo tondũ ngĩũrio bilioni icio 100 ciathire kũrĩ SHA is failing kono nĩ tũrona results rĩ mũkenya kaingĩ ona ndakoragwo na thĩna na
kuhuthira kwa mbia kana gukomba ni ati nione mbia ciake ikiruta ona kuriha magoti gutire mu Kenya ungikorwo na thina akiriha magoti angikorwo kwa tari ungirora bururi wa France bururi wa France niguo umwe wa mabũrũri maria marihaga magoti manene muno Europe, but they don't worry about it niki tondu nie ngurigitwo bure nguthoma bure ngwiciria githomo gĩa gĩa primary na secondary ni free. You see no guku ri urihe igoti ri iguru tondu Kenya magoti maitu makwa mahithitwo VAT we are one of the highest we have the highest taxation no tukorogo tuhithirwo riri ukerwo ati urariha 35% no duramenya VAT ri urongererwo na kiri wonganiririe ciothe uratwarwo 70% mundu wi France kana mabũrũri maria mangi tukorogo tuhithirwo uguo, but now we don't see value for our money. Tondu ko nituonaga ati farafara citu ni njega, thibitari citu ni njega, nyorona cukuru citu ni njega, nobody would have a problem with paying taxes. No giko turariha magoti rucio tukona mubunge ona ninete mieri ire ni aragurire morao no mu Kenya ri no line arara hare ya SHA na ndarahetukirio nginya makabindwo guthie kwa Ministry of Health kuga ati SHA no ndiraruta wira. No imagine atumia maroganite magathie kwa Ministry of Health kuga SHA ndiraruta wira matigite line Kenyatta Hospital. That is very sad. That is the state of the health sector ya bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No worie honge citũ ciugaga ati SHA nĩ ĩraruta wĩra no Wanjiku arauga SHA ndĩraruta wĩra. SHA yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtungata Wanjiku kana atongoria acio marauga nĩ ĩraruta wĩra. No wagĩrĩirwo kuga nĩ ĩraruta wĩra. Nĩ Mũkenya. Thengio mũno makĩria. Reke tukorwo nĩ ũhoro tũbatie gũkorwo ũbatie gũkorwo ũkĩrorwo na kinyi mũno makĩria no tũtiramenya kana mamwe ma maũndũ maya thirikari nĩ kuaga no ritu ũrĩa wagĩrĩire. Aya karatathi ga gatano ri hena uhoro wigie mbeũ njĩthĩ Eston tondu kirio mbeũ njĩthĩ no kirio mutongoria irauga atiriri how the youth urban vote could decide 2027 elections. Iraniriria uhoro wigie mbeũ njĩthĩ aria maikaraga mataũni-inĩ aria monanirie wĩingĩ wao na marakara mao hindi ya mirũrũngano ya Gen Z ya gikorwo no ririkane uhoro wigie kugwithia finance bill na maundu mau mothe maria mokite na ngwiciria uria makorirwo makiumira noguo matindikiririe mogarũrũku maigana na finance bill kugwithio na ki ngwiciria hau niho mamenirie atiriri no turehe mogarũrũku no twike kaundu no riu kwina ciuria ciĩgĩmainie na hihi hoka ni uhoro wigie ugukorwo makiyumiria hindi ya 2027 elections kana ithurano-inĩ ni magakorwo makiyumiria. Uririkane giki nikio gikundi kiria ki affected muno kana kihutitio muno makiria Eston. Hoka ni uhoro wigie gikorwo ni wagi wa mawira. Hoka ni uhoro wigie uguo twakorwo tukigweta ugikorwo ni motungata ma urigitani. Mbeũ njĩthĩ aria maikaraga mataũni-inĩ nio mafiraga muno makiria mathina maya angikorwo ni mabarabara ugathii ugacemania na marima nio matunganaga na maundu maya muno makiria. No riu hihi kiuria ni Eston kana maya turona angikorwo ni uhuthiri wa nenda cia kiru ni makoretwo makihuthira muno gukorwo magitetia thirikari ni gukorwo igitranslate thini wa ballot kana makaya maya matukoya maya ni magakorwo magitranslate thini wa ballot mwaka-inĩ wa 2027. Twabe turore numbers iria IEBC irongoreirie gukinyanĩria ni githurano gĩa 2027. Come 2027 nĩ gũgakorwo na ayuthi milioni 20 kana hakuhĩ milioni 20 aria magaikia kura tondu the total vote will be 27 million. That is what IEBC irakorwo expect. And out of those about 20 million will be the youth. Na githurano kiu kiahĩtũkire kia mwaka wa 2022 about 5.7 million young people did not vote. Ati yumiririe gwikia kura. Ni tuongerere ange maratanyo tuongerere othe aria maikirie kura acio mataikirie kura na ange marakiongerereka ta milioni 6 uguo ri maokinya hau ndakwira around 20 million. Thina wako munene na yuthi ni atiriri nyine ndarugamire gite kia bunge kuria mwena wa Laikipia West na ndarugamire ndi mundu kiumbe na one of the requirements cia IEBC ni ngorwo ngirogota signatures tagirie muguo na of course ni undu wa rejects kurendo magusainagira uru you're supposed to kurogota tangiri 3 uguo signatures ici ni ndathiaga kwi mbeũ njĩthĩ kumahoya signature ici no urakora
out of about 100 youth wakora ikomitu no mena mena voters card matige kohe signature ya wate ukorwo kirugama giti kia bunge oguo ne kuga atia wege wito ne maneguo hinya wito but we don't use our numbers accordingly tondu ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcenjia ũtongoria wa bũrũri ũyũ na ayuthia turauga taoni nĩo twĩhokete matũcenjerie bũrũri witũ rĩ sometimes they are the problem why ogokora rĩrĩ kaingĩ nĩ mathiaga gũikia kura icagi-inĩ no matikoragwo they don't take time to know nĩa nao ũrarũĩra gĩtĩ kĩna maugaga niĩ ngwenda kĩama kĩna so it doesn't matter candidate no ithuĩ tũroka gũikĩria kĩama kĩna kura ugakora atiriri muikari ukorwo tuge for example wa Murang'a uri ukoretwo Murang'a uramenya ng'ania niwe mwega ri akaimo chance ya guthura uria renda tondu magikaraga taoni nio makiri no menyo muno ri moka kuga kiama kiria kiraria ni kiriku ni kiama kina so I hope we have learned our lessons I hope rita riri oko tugaikiria kura mataoni ni kana tugacoka icagi-ini we take time kurora o mundu to nie ni njugaga gutire kiama giakaga thibitari gutire kiama gigagwakira bara ni mundu kiumbe uri ugathura ungithura mundu muru na ona kiama kiega kigoto no kigoto na kiama kiriko so let us take time to analyze the candidates tutikarore muno kiama this time round let us look at the candidates we are going to vote in tutikarore muno kiama okay no uyu horo wigie kumira ni makaumira kumira ni maumire uguo ona urona makiumira kahora okay continuous voter registration kaigedi de koragwe ikiruta ando igi no mass voter registration area gakorwo igiko haria maybe towards the end of 2026 todo gwiciria registration yo mass igathira mwisho wa 2026 ri gwiciria ho neho makeyumiria let us not judge them by not at turning out in their numbers thaishi continuous voter registration kaigendo matiyumiragia Kenya ni bururi wa last minute ona kwina event no onaga tickets cigoragwo last minute uguo na gwiciria beo njithi na ngwihoka magakorwo makiyandikithia kwa wingi at the last minute na meyandikithia matikayandikithie tu ni meyandikithia na maumire na uria tugire atiriri ithu ni ithu tugathie kumana wa votes kura cito ni ithu oguo to streamaga live tugethie kururungana na kadhalika tuthie ginya polling station ici cito aria magako me agents tukorwo we become our own observers tutigetekeria ati kwiragwo gwathire kana gucikorokire we can be our own observers if we go live gutire mundu ukahota gucenjia uhotani wa Kenya okay aha reke tumurike karatathi gatandatu gatheti ino kigima-ini na uhoro wigie munini wa president mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki na erauga uria mundu gwitwo Kindiki arakorirwo agicemania na atongoria matiganite karatathi gatandatu kana page ya gatandatu atongoria kuma gitaru kia Mount Kenya ni gukorwo akioya mawoni mao megimainie na uthii wa na mbere gicigo giki mawoni ma muingi na kuringana na gatheti ino Kindiki ni arakorirwo agithingiriria kuringana na aria maretekirire kwaraniria na andiki a People Daily arakorirwo akimera atiriri angikorwo ni uhoro wigie githurano kana kihitaitano kia Mbeere North kia obunge tigai maundu maingi tigai kuonania uria mwena mbeca kai campaign tu tigai maundu maingi mauni mamwe ma maundu maria marakorirwo magithie na mbere na nita hihi mundu gwitwo Kindiki arageria gukorwo agicokia kirima-ini kuri thirikari kumonia turi o hamwe kwenda kumenya atiriri mateta manyu ni mariku tondu kwa ihinda iraya gicigo kia Mount Kenya gikoretwo gikionekana Eston tagitiganirie ki mundu gwitwo President William Ruto ndiramenya kana icera riri kana micemanio no ya mundu gwitwo Kindiki ya kugeria gucokaniriria kirima ya kwenda kuigua mawoni kuma kuri atongoria a gicigo kia Mount Kenya ni gukorwo na umithio gwiciria wa mbere ri kugeria kuria muikari wa Mount Kenya mathina make ni mariko thaiciri it would be an insult to the people of Mount Kenya region tondu gwiciria thirikari ino yathurirwo ni kiugo ati ni kihonie kia mathina mothe ma muikari wa Mount Kenya na nikio muikari wa Mount Kenya ameheire gicunje kia 47 47% of the UD the Kenya Kwanza vote yaheirwo ni muikari wa Mount Kenya ni tondu ni yakorirwo ikimu convince kana kumwiguithia ati nio mena kihonia kia mathina make mothe so how do you go back to the same people
aria werire nie ne ni na kihonia kia mathina maku mothe kumoria mathina maku ni mariko by the way. So that is an insult to the people in Mount Kenya region. Na ni ndramenya gitumi giake kumera matige kuonania utonga tondu for the longest time gwiciria mu Kenya akoretwo akinegena uria mena opulence kuonania uria mena mbia riria mu Kenya arakorwo akigerera mathina maya aragerera tondu muturire ni ukoretwo wi muritu wa kahinda. So of course thirikari ne kugeria go salvage kiria itigetie kiri ni Mount Kenya region, but I would also tell Kenyans, let us be on the lookout todo it is easier to divide a region than to unite it. Nirona haria moitu ta united opposition aria marageria maybe kurehe unity ya okonia kire manashigurie gorani. But the government is working day and night to divide these regions. And nirona president emonari wa ikabaini akigeria kumerari ona okone urenda demoni okone murenda ukorwo thirikari ni mwarie nani tondu uri ongi ne demo shidete na ndirugire weshu ciho arauga mashidete na maundu maingi riu ni Mount Kenya nake bwana Kithure Kindiki ni aratumirwe ke mucemanio na MP ya Mount Kenya ukinya ta 60 nio marathire mucemanio ucio wake niguo makorwo magibanga riu ngayano njithi ya Mount Kenya region ni muikari wa Mount Kenya ni ikarethi amenye haria kihonia giake kiri hindi ngidakana henio ni mundu atenie ni ndi na kihonia giaku arafu acoke amuria atiri mathira maku mari yes na no mwe wa maundu maria mareyumiririe ri angikorwo no uririkane Eston Kindiki ni akoretwo akiriuga icigo itiganite ciretwo empowerment programs riu marakimwira atiriri abungi aya aria marakimuhe mawaitha wona wacera angikorwo ni icigo ithatu ri gicigo gia kana ri gibatie gukorwo giake Mount Kenya kumonia bado mimi ni strategy no ndiramenya kana ni gukorwo ikiruta wira tutiramenya kana hihi mundu wa kana muikari wa gicigo kia Mount Kenya ni ekuona ta Kindiki araruta wira no gwiciria ona one marariganirwo atiriri empowerment programs iciri mworoto wacio ni uriku hihi ni irakinyira Wanjiku uria kwagirire tondu Wanjiku ri hihi empowerment programs ici ni cio arenda kana arenda kuona farafara iria imukwiriirie igithondekwo motungata ma urigitani makiruta wira githomo kana muciari akiona ati mwana wake ni aramukira githomo na njira iria yagirire gwiciria kiria kiragia thirikari eno muno ni riri ne approach yote tia wa Mount Kenya region. Mount Kenya region tia dogetha PR for a long time. It can work for a short time. Maybe hede ya campaign PR ya one arutire wira. No muikari wa Mount Kenya ageikara thi eke mathabu one haha ni uramubangari ehera ni ehera. Na gwicire the same PR stunt no marageria gukorwo magicokia muikari wa Mount Kenya thirikari ne nayo and it will not work. Tondu wariri ndigwiciria tha ici muikari wa Mount Kenya ararora empowerment. Tondu ona ndigwiciria twathurire thirikari eno tuhe empower ithu twamethurire rute wira tigo tuhe empowerment ati akenya iria tatu maheo 50 majifia no we want our systems to work koroni system cito maratuma irute wira ri okoni system cito cia githomo okoni system cito cia urigitani system cito ginya cio gitirire. If all these systems work ona matigabatara guka gwika empowerment tondu gwiciria thirikari ri wira wa thirikari ona ti kwandika muingi thirikari ona ndingihota gutire thirikari ona iri thiete na mbere muno no kone ya US kana ya China ingihota kwandika the entire population. The only thing they can do is to make sure na mathondeka a conducive environment to do business na uguo niguo muikari wa Mount Kenya arenda ahote kuruta biashara uria kwagirire no wamuongerera magoti ri ucoke umuongerere magoti ugitiri wake wa kuruta biashara darawona na ne umuongereire magoti at the same time ni arona ginya macokio make whatever they are making is not enough ucoke ukeha umuongerere sha ucoke umuongerere housing levy nena nyumba yake muikari wa Mount Kenya ikarathi arora maundu maya tondu muhuri wa biashara akarora akona haha ni gute uguo no ngigeria kumwikira empowerment programs cigana utagithondeka system ici arenda niguo akorwo akiruta biashara it will be an exercise in futility. Okay haya karatathi ka mugwanja ri mbere ya turorete maundu mangi thiini wa gatheti ya Standard na Nation ri hena maundu meri ngende tukorwo tukinyitithania na ni uhoro wa kuria mwena wa Western ne taburukitie uhoro wigie mundu gwitwo na tembea ni akoretwo akionekana ta mundu urehanda muno makiria kiuteti governor wa Trans Nzoia
Trans Nzoia na tukona kigwetwo ni maundu matiganite hoka ni uhoro wigie agikorwo no hihi ufatie gukorwo ari running mate thini wa opposition ni akoretwo akigwetwo muno makiria no kiuria ni giki uririkane agikorwo ni gicigo kia Western giukaga na kura around 4.5 million. Yeah. Haya, no kwina kiuria kiho kigie hihi uritu wake wa kurehe kura ici haria hothe egukorwo na uria akoretwo agika uteti wake uria akoretwo agitabania uteti wake uririkane andu aria makoretwo mena gatu muno makiria kana mena uge muno makiria mwena ucio ni speaker wa bunge ya bururi mundu gwitwo Moses Wetangula na mundu gwitwo prime cabinet secretary Musalia Mudavadi. Gutikoretwo na mundu ungi ukoretwo kionekana ta ena kirio guo no uririkane ona mundu gwitwo Natembeya ni ahuthirire muno makiria kiama kia DAP-K kia Eugene Wamalwa ona gukorwo akiyukia giturwa kiu koguo ni akuretio muno makiria ni mundu gwitwo Eugene Wamalwa. Handu hake urona hari ko mbere ya gwetete kaundu kau kangi gwenda kugweta hau ni urona ta Natembeya ekuhota gukorwo aki overshadow mundu ta Musalia Mudavadi mundu ta Wetangula nawe uria areka uteti wake ginya ni arakompeo na Dr. Kijana Wamalwa na ndo matiganite aria monekanire uteti wao ni wino utiganu hanini. Gweciria wa kahindari muikari wa Western kiria akoretwo akiagane a bold and decisive leader. Na nikiorona ginya acio tureta atongoria Western they command a very small percentage of Western. Yes. Tondu ona gweciria influence ya Wetangula gicigo-ini kia Western iri Bungoma na mundu gwitwo Musalia Mudavadi ginya county yake ya Vihiga digweciria no ahote ku influence no gutwika governor tondu kiama kia ODM for for a larger percentage ni baba no rari kingpin wa Western as well. Yes. In as much as Western ina Wetangula na ina Mudavadi bado baba no wari na a larger percentage of the following ya Western na gweciria Natembeya ni ikarire thi akiona vacuum yo. Yes. Na power is taken, power is not given. Akiuga ni utongorio wa Western ni guoya na njira iri aragera ni njira ya kuhe Western mwerekera kumera ati ithuĩ tũtirĩ njaguti cia kũrutĩra andũ wĩra. Ona ithuĩ no tũrute ũtongoria wa bũrũri ũyũ tondũ makoretwo magĩthaka number 2, the number 2 card. Na ndigwĩciria if they work their numbers right, Western yagĩrĩirwo gũkorwo atĩ iratwarana kwa hana kĩrĩma in terms of negotiations. But for a very long time ona ikoragwo igĩtwo thutha wa even the Luo nation tondũ at least they had a leader who was speaking out for them. Na Natembeya rĩrĩa aikara thĩ na atongoria a Western region mona bata wao gũkorwo na mũtongoria wena igweta bũrũri na decisive mũtongoria ũtarabango nĩo marebanga thaa ici. I think the Luo nation yahota kũrora mwena wa Natembeya in as much as mena kingpins aore magikoretwo hore. I think they are losing faith in most of them. Yes. Tondu maireirwo thirikari 30%. Ni uririkanaga munini wa former deputy president Rigathi wa Gachagua kiugo ria maikiririe agreement iyo ya Kenya Kwanza ugituika Western ekuheo 30%. Na Natembeya tuiria moragia atiri where is your 30%? Tondu nginya muthiu gicunje kiu gia 30% kilomita ngiri ĩmwe iria mereirwo they are nowhere to be seen. Na Natembeya ahota gukorwo akihingura file o kahora ya Kenya Kwanza ciraniro iria mereirwo ni thirikari ya William Ruto itahingite na akorwo akiruta wira uria kwagirire na mahe utongoria uria makwenda ngwiciria ni akuhota gukorwo akiyukia utongoria wa Western Kenya. Mbere atuhumukite Eston tukirikania no horo ucio hau mwena ngikorwo ni urona hena horo wigie mundu gwitwo speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula ni arakorirwo na gikaro na MCAs 15 kuma kaunti ya Trans Nzoia. Wetangula ni mundu mucori muno by the way Eston undu andu ingi matoe na matonaga ni mwariri muno no gikorwo no uririkana githurano gia 2022 mbere ya githurano campaign andu ni mahuthitie Wetangula muno no thutha ucio andu ni makorirwo makio angikorwo no rore county ya Bungoma niyo yakorirwo ikihe Ruto kura iria nyingi muno mwena ucio na ona angikorwo ni kurora Ituru oguo ni kuona UDA ni koretwo na handu mwena ucio koguo Wetangula no akorwo ahoreretio oguo no aracora
tutiramenya ni mariko aracora na MCAs aya a county ya Trans Nzoia no kungikinya ati Wetangula hihi ni arona ta mundu gwitwo na Tembea tari threat ri agerie gucokia MCAs aigana ona ri 15 is not a small number tondu menye ati governor ni afataraga MCAs mwena wake tutiramenya Wetangula maria aracora no ni kuona hihi ta mishemanio teno ingikorwo na igutha kuri mundu gwitwo na Tembea wa mbere gwiciria the Kenyan population has been quite unfair to Wetangula Ugorouga. Tadona leading to the 2022 election he maretwa metagwo mauga Mudavadi ne bure na Wetangula kabisa mera go bure na bure kabisa makirona maigira thirikari ni na that goes to show you matoide meigite Mudavadi igoro wa Wetangula. But if you ask me, I think mundu uri ona wagirwo gukorwo akiariririo muno mwena wa Western uhoro wigie the Luya vote ni mundu gwitwo Wetangula because he delivered Bungoma. Mundu gwitwo Musalia Mudavadi no experience agikorwo nayo public service ine gukira Musalia mundu gwitwo Moses Wetangula no uhoro wigie numbers tondu no nginya ona ne Lusaka ahotire gucokia gite giake kia governor riria acokire mwena wa Wetangula eherera Wetangula ni atunyirwo gite kiu kia governor no wathi Vihiga ukora nginya governor wa ODM na kwina ANC yao ya Musalia Mudavadi. So if he does not have that much influence in his own county, what makes you think he will influence the Luya vote? Ugo tutingikoro tukihuthia mundu gwitwo Moses Wetangula uhoro wigie gubanga no at the same time I want to remind you one thing. Mukenya ni ehereirie atongoria tha ici ti atongoria marera Mukenya hati haria agerirwo gukorwo na nikio kuona nginya atongoria acio 60 a Mount Kenya magithie mucemanio no Wanjiko ndaramathikireria because this time round Wanjiko ni uramera turenda guthio riu nio mebange kuringana na uria Wanjiko arenda kana mahatwo ni ruwiru rwa Wanjiko ngwicirio na Western Region ni yajitie mkondo tocio na ona MCAs aya metitwo mathie mugaru no uria muikari wa Trans Nzoia arenda ona nio magathie mbere ya na Tembea. Aya thengi una makiria Eston nake tukoro tugikiria oro hanini ona twacokeririe ni tukumurika na njira nguhi Daily Nation oro hamwe na Standard ndugathenge mitambo-ini. Orerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#.